cia Africa Continental Free Trade nĩ irahingũrirwo nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkĩhota kwendia indo citũ na kũingĩra border-inĩ tũtekũhota kũhinyĩrĩrĩkĩra kana tũtegũtinda tũkĩrũgamio atĩ rĩu Africa Continent nĩ borderless, no ũhote kwendia indo ciaku. No na gũkĩhana ũguo no mũhaka tũthomithie andũ aitũ nĩgetha mahote kũmenya ũrĩa mekũhota gũthiĩ market icio ciahingũka nĩgetha mahote kwendia indo ciao, mũrĩmi ahote kwendia kahũa gake kana ahote kwendia iria rĩake border-inĩ ici. Thiĩte ũkarũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega, ũgakora ndawa tĩri ũcio ũheagwo ndawa after ndawa ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ũgakorwo na waru ĩyo yakũra ĩna tũmĩrimũ tũnini tũngĩũka tũkũrehere indo ta cancer. Koguo nĩ tũrarora na tũkarutithania wĩra na andũ aya mokĩte gũtũteithia, andũ ta European Union, andũ metagwo AGRA, nĩgetha tũhote gũthomithia mũrĩmi akamenya atĩ itanathiĩ kũhanda mbegũ yakwa nĩ ngũhota kũnindi mbegũ ĩhana mũthemba ũũ na nĩ ngũhota kũmĩhanda na tĩri kana na fertilizer ĩhana mũthemba. Ithuĩ twĩta Chamber nĩ tũraikara ũguo tũgaikara na andũ ta metagwo Kenya Bureau of Standards nĩgetha makahota kũrora indo iria ciraingĩra gũkũ kaima na atĩ indo icio itigũka cithũkĩre irio citũ iria tũrendia tũrahanda nĩgetha tũcoke twendie. Koguo twĩta Chamber nĩ tũrathuthuria ũhoro ũcio mũno na twĩna kĩo mũno nĩgetha ũhoro ũcio tũigue arĩmi aitũ nĩ maiganĩra. Gĩakĩgethwo gĩkaigĩka nĩgetha mbei ĩkorwo ĩrĩ njagĩrĩru. No tũrenda ta thirikari ngwĩciria mwaka ũyũ mũhĩtũku nĩ tũrambĩrĩirie ũhoro wa kũmabanga matuĩke cooperative societies, tũkamanyitithania marĩ arĩmi maigana ũna nĩgetha tũhote gwetha njĩra ũrĩa mangĩona thoko njega.